Good, thank you muno gethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Negutiriha turatiriha kiumia giki ni. Njoroge wagethijia koretwo rutharo wa ciumia igiri rurathira umuthi. Oguo Njoroge Jumatatu rucini tene Ngai atukinyeria no wabatarani ukorwo ucokete wira. Nie ni ndoya Murang'a Shuttle na ndakinya thini wa county ya Murang'a nigetha twaranirie na governor wa Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata ari thini wa studio. Andu a Murang'a nyonire message nyingi muno kumo ira danirira uhoro ati governor wanyu ni aroka message muracitumire kwa wingi muno na no cirathie na mbere guka na ngwihoka ati Ngai ni agutuhe ihinda ria kwota gucokia ciuria nyingi iria mukire nacio kuri governor wanyu uria wambiririe ta student leader wa University ya Nairobi ikae kurathimwo ni kwega agicoka agituika Kanjura agicoka agituika MP agicoka agituika senator na riu niwe governor na tutiuĩ rũciũ rwake nĩ rwa Ngai nona no kwambata kuma student leader ati atongoragia arutwo a university agicoka niwe ũcio nĩ wakiri Dr. Irungu Kang'ata na nĩandĩkaga ngathĩti ya Sunday Nation page ng'ima ngoraga article ciake njega muno ngacithoma ngaigua wega nĩ mũndũ wĩna rũciũ rwega ũyũ aumete harayo tatarawe student leader Kanjura MP senator governor ore moigwa mundu thiete oguo ni ithano governor ino ni generiko karibu sana Dr. Irungu Kang'ata uhoro waku munene kwega muno Murang'a ni kwega ino trageria ara Ngai agutotithia nona ndatara ngathi ithano ugiuga atia oraigua atia kuma student leader nginya governor asani gutiri dikinyeta au ni uge wakwa kana hinya wakwa na nijue kwina andu ingi muno mangiruta na wira mwegega ona kungira no njokirie Ngai na muingi no na njuge gutiringanaga na kaira karia guikara utongoria-ini ana uikare muthenya umwe no urute wira mwegega ona ukira miaka iyo koguo for me issue ti miaka ta utungata uria ungikorwo hete muingi gwa kaira kau wi hau na ninyona governor wimeciria maingi muno ngatheti tiga tutamuramuraga ngatheti ya Sunday Nation nguraga wandikite articles njega muno cia nginya gutwira uria tungeikarania uria tungikira mbeca muhuko uria bururi maundu mega muno wandikaga no tondu ndie na article icio haha cia Sunday Nation kedete ciothe cikinye hau no ni thomaga na ngona ukiandika maundu mega muno mangiteithia ruriri mangiteithia bururi na mangiteithia Africa na thino ya Ngai reke ngwanjie na iria cia ngatheti-ini yo muthi controller wa budget ngatheti yo muthi ya The Standard page 11 controller wa budget eikaya iketie na ikaya riri munene nindiriguite na andu ingi muno contractors na andu a biashara aria marutaga wira na inyo thirikari cia county magikaya ni mbeca nyingi matarihitwo pending bills tereke twanjie na gwaku Murang'a kuma waingira ukinyetie uhoro wa pending bills nigetha turore ndikwenda guthoma county ciothe iria cina mathire no kuratuka kwina thire mabilioni ma mbeca andu matarihitwo nikigithia na mbere munene na bajuge Murang'a twi pending bills mithemba iri we pending bills iria twakorire cia thirikari yo yariho na ciari kindu 2.5 billion no tohe accountants aitu makiuga iria mangihitukia ni milioni 600 ma 50 something million we kwa appeal igi kindu 50 cikihituka kindu igana ria kindu in total iria maugire ciagire kuriho ni kindu 700 then we pending bills cia hindi na twikuo mwaka wa mbere ithu tutiari na pending bill mundu wothe warutire wira ni arirwo mwaka uyu hena cigano na cirahitukire na nini muno ni kindu milioni ta cithiete muno na milioni ta 60 kana 50 ko ithu tutina thina wa pending bill ya hindi itu no twithina ucio wa pending bills cia thirikari wengi iria tung'ang'anaga tondu andu marutite wira magire kuriho neguo tondu motumirwo mbeca ni national government ri taru no ndegwite andu magikate mtiti tumeto cia mweri wa 7 na 8 mbeca ici mutumagirwo governor ri igayagwo atia ibatie kugaywo atia Odo wa mbere andu magie ma understand kindu gitagwo budget iria hitokagio ni assembly
ikoragwo igayanitwo maita meri mwena umwe tukawita recurrent mwena ucio ungi ugetwo development. Recurrent na maanisha uhuthiri wa mbeca uria uhuthikaga o hindi na nduthia kwi maendeleo. Twari horo wa indo ta mishara, thitima, mai, kuriha internet, ona maundu mangi mahuana maendeleo na momoka recurrent. Tugeta kuriha dawa ni recurrent, kuriha ucuru wa ciana uria tuheanaga Murang'a ni recurrent, kuheana bursary ni recurrent. Iyo niyo kuwa gicunjio kiria kinene muno kia budget. In total yukaga kindu ta 70% kuringana na watho. Nayo development ni gwaka indo ta irathi, gwikira mai, gwikira solar, iyo niyo yitagwo development. Eko ya thate. Koguo mbeca cioka wabaga kwamba kuriha mishara utambite gwika undu ungi. Mishara kaingi ko iguru muno hakinya ni mbeca cia account. Taru Murang'a on average tutumirwo milioni ta 600 kuma Nairobi. Then mishara yukaga 340 million. Koguo nona watigwo na 260. Soke orihe 60 million kuri assembly. Tonomba kwa maikire mbeca ciao. Watigwo na kindu 200 million. 200 million waje kuriha thitima, kuriha mai, kuriha maundu mangi, kuriha fuel. Wariha ugutigona kindu kinini muno rukiria ungiciria maundu mengi kuriha mathiri maya mangi. Hau ni ho ukenjia gwiciria ro kuriha thiri uyu nginya ru mbeca cigithire. Yeah. Uguo ndungi ni wathoro igo uguo 70 na 30 ndungiruma ici ndunginyia cia recurrent asa ndunginyihia aya ndungiuga ati mweri uyu twambe tucerithiria andu 1,200 twambe turihe pending bills. Kuna ndumane koguo no hau na wiki hakinya ni kiukohe priority ni mugutwira ru ati ya county level. Okay. Koguo dano na andu makiuga tutikomba kuriha mishara, tukomba kuriha pending bills kana maundu mangi. Na no review ta Murang'a tuonaga ani andu marutite wira. Ni andu mena family. Koguotoire policy kuhea mishara first priority. Ona rimwe mbeca cia cero totaru ndu igwa itiukite mweri wa August, mweri wa September, na mweri wa July. Mieri hakuhi 3. No andu no maririho yurage kiaga kono mwaka menya kuri uriruta mbeca whether ni cioka kana itinoka. Uguo thirikari nene ndimwikagira o mweri asa ndetwikagira o mweri ni macerithagia tondu macereirwo. Ruma cero nyu mwikaga atia mugwika atia nigetha mwita governors bia cia cero kuma Nairobi? Of course mutigukira Council of Governors itete Nairobi one. Aya wakeri ino itago own source revenue beshi shiro gotire goku ishagi-ini tugeta licenses thoko gari ohopu ni gugutindatindika waria cigukinyithia no itikinyagira itingiota kuigana na ire ciuma kumana maruta macio nigetha tuherende twena uri haudu ndeyuria governor Dr. Kang'ata nigetha mundu arihwo nigetha mishare thi milioni 340 kune kwanyu heko ngehine makeria kana nini andu aya na ndie na uru nao ri ni mararuta wira uraciara milioni 340 wira undu urateithia andu a Murang'a. Andu a Murang'a ni marona value ya mishare eno milioni 100. Itoru igenda record ile ya muingitiri yako digenda record ile yako no of course taru kirora kindu ta revenue ni marongereire kuma 650 million ginya 1.1 billion na matutinogera igoti kumaanisha ni marutire wira ucio wa gucokaniria mbeca icio ri nikio kiao na ntamacokeria ngatho joke gwete ke hea ni horo wa pending bill nigetha andu ma understand ungiruta wira na county
ni wega uensure documents yaku ciothe ni njega. Okay. He mundu itakugweta wathire Juja. Ndikugweta ti Juja. Wathire kundu. He mundu wathire kundu akiruta wira. Na akiheo wira ni governor. Aheo wira ni governor. No ahirwo na kanua. Na agikira matao. Iyo ria governor athia kundu gucera akuga andu makamuri governor haha ti hega ena thina. Governor kuria no ngithondeka no ngiruta wira ucio. Ngita mundu akoya guka. Kamau no arute. Akerwe kate. Eruta wira ucio. Governor ucio kwa bahati mbaya ri agikirikia wira akiaga guthi na mbere na wira. Riu mundu ucio aturaga oragia ki mbeca ciake ciathire. No maratathi. No athia akorio maratathi meko. Riu point ni no ni ati kuruta wira na account ni wega no gutie kindu gifata ta maratathi. Uensure maratathi mothe. Na maratathi ni maya kwa muhuano. 1, tender notice. Notithio yekirwo gatheti-ini kana website. Keri. Minutes cia opening. Committee. Andu aria maikarire the makihingura tende yo. Minutes cia cia. 2, evaluation. Committee minutes. Andu aria maikarire the makiuga weyo heyo ri minutes cia cia. 4, kindu gitagwo LPO. Kana LSO. Local purchase order. 5, notification. Ya kinige. Ati kwirwa atiriri we niwe waria. Ya yagene magwa. No koje itako intention to award. Kwirwa yagene magwa na ukerwo weterere thiku 14 tone ayage magwa kana nimekate. Kana megucokia cira. Then ucokeru heo notification yo yenyewe. Uno ero ayage uti mundu acokia cira. Ucoke mwandikanire agreement. Na account agreement. Ucoke uthi ukiruta wira. Waruta wira ri uheo kiritagwo certificate of completion. Ndarikia wira ucio ugetha riu. Ucoke riu warikia certificate of completion. Ucoke riu uthondekwo indo cietagwo payment voucher na document icio riu kuriwo nacio cikorwo ci supported ni ongaga indo ici ciothe ni kuga andu ni makoria ndukarihwo na akona thina munene ni akomera ciuria nyingi muno cia mari riu ri rimwe njiguagira contractors thina tondu document imwe ici ni cia thiini wa county rĩngĩ nĩ cia nanja tondu taru imwe ta agreement county nĩ gũkorwo nayo nawe bado no gũkorwo nayo letter of intention to award no gũkorwo nayo na county nĩ gũkorwo nayo no imwe ta minutes nĩ cia kĩ indo cia county icio ndũrĩ nacio but you see kuringana na watho nĩ cia gũkorwo cia kĩ we nacio cieho whether nĩ cia thĩinĩ kana nĩ cia nja no gĩtindĩke mũndũ agĩkũrĩhe no nake nĩ risk aratake muthenya uria agakorwo ni auditor okaga we urihitwo no horo gathira auditor ndokaga mbere acha agoka thutha mutheri we wathire ukirihwo no gikate ukiinuka no akoraga officer uria akamuria atiriri warehire Kamau niki na giki gitireo auditor waga kumucokeria ciuria agutwara senate na agwitanira ikwa IECC na haya hendo nigetha tuhomuke governor hendo turari uhoro wa wira ta wa mbeca cigana ucio gubatara maundu maya mothe mbeca ciothe kana ni 500,000 milioni 500,000 ciothe no makaciko na document icio tiga iria twitaga low budget na gwiciria ko ni ndihititie ni 100,000 na guikuruka iyo ni etagwo low budget 100,000 rimwe guikuruka ici ciothe document icio okay kuri nge twitaga framework ni riri andu aria masupplyaga indo o hindi kwa muhuano andu aria matwaraga dawa thibitari ndungitura wikaga uguo dawa tondu ni kindu kiretio ucio okay no na framework bado ni ri to documents o tatu tondu ni ri wambe wonanie uria wekire mundu thini wa framework
kana amwikire competitive na maũndũ macio so kawonanie nĩ waheanire indo twĩtaga no ayanire some mini competition andũ igana ona magĩcindana koguo documents fulani onacio nĩ irendekana gũthaitha icon nĩ ũhũraga biacara account ensure documents ciothe wĩnacio na ndũkananjie wĩra ũtarĩ na documents thengiũ mũno tondũ waga icio documents mĩrĩhĩre nĩ ĩgakũritũhĩra thengiũ governor Irũngũ Kang'ata twambe tũikĩrie twacokererie mwĩroreri tũkũthiĩ rĩu kaunti ya Murang'a maũndũ merĩ tu ndĩrenda tũtindĩkane namo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ ciĩrĩ icio nĩ nyingĩ mũno haha number 2 ũhoro wa ũrĩmi amu macio nĩ mawĩra marĩ moko-inĩ ma governor ũhoro wa ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ njĩtĩkĩriai tu tũkorwo nĩ macio merĩ tũkorwo tũkĩaria ũguo ciũria cigĩũka ciũke irorereirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. Good, thank you muno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ reke tũtirihe ndereti ĩno ikĩreka rĩa kerĩ studio tuna governor wa kaunti ya Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩguo kwĩrĩte twacoka tũkwaria maũndũ merĩ mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na tũkĩaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tareke tũigue mĩario ya mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ PS Kimutai igũrũ rĩgiĩ kaunti ya Murang'a. Deployment of the HMIS in 6 counties. You all know the story of Murang'a. Murang'a is digital through the Afya KE. Afya KE is a hospital management system that is owned by the ministry, and Murang'a is the first county to have deployed that system. And I'm very happy to note that the second county that have deployed the Afya KE system is Tharaka Nithi County, and this governor is here. Can you clap for Tharaka Nithi County? Because I've done wonderful. What we expect these 2 counties to start with, because they already have the hospital information management system, is now to integrate into the health information exchange system. So there will be end-to-end process. There will be no manual. When it comes to claims, they will just be doing it as they treat the patient, because every single stage of treating the patient, the billing will be done accordingly. Good, Governor, Murang'a utuko maundu ma manyo akinya no gima wa mwire tago nderegwa PS akiuga ni twekire automation tugikira record citu thiini wa machine riu andu automatic wa card na magienda ko access health records ciao na mathithi-ini wa citizen ino ya thirikari portal ya thirikari ta citizen mekire details ciao na makuruta record ya kuria guothe mundu athiite era maanisha ati one kadi cio na cingiura record cio ni cionekana wa keri riria mundu arwara muno rimwe ni athia thibitari atekuigua kana aringikite kana na accident na ndagitari agũthondeka ni mohota gũthondeka na guesswork ndoi dawa ĩrĩa hihi angĩgwĩkĩra igũtware ũru tondũ na history na rĩu ũndũ ũcio andũ a Murang'a marĩgĩaga na advantage ĩyo tondũ record icio cithini wa machine ndagitari hinya ona ũtakwaria akahota kuona history yaku wegega agũthondeka wegega wa gatatu of course nĩ tumĩte the diria tũrarogotaga thibitari cingaingĩhe nĩũndũ wa kũhinga mĩaka ĩrĩa ciroraga tarĩu Murang'a thibitari mbere-inĩ twoyaga kĩndũ o mweri ũmwe twoyaga 1.6 million per month mweri thaa ici tũroya 10 million na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma at least tuone mbeca cingĩtirĩka maũndũ ngũrani Murang'a mbeca icio mwoyaga kuma mũraumire 1.6 to 10 million cicokagio kũ thibitari ĩyo kana cithiaga kũ cicokagio kũ mbere-inĩ ciratwaragwo ithabu-inĩ rĩa kaunti rĩothe hau kabere no rĩu ciraikara oku. Okay. Haya, thank you Governor. Ĩyo nĩ mĩtambo ĩkĩrĩ mĩega. Thibitari kuo kwenyewe ũhoro wa ndawa gũkorwo ciĩkuo, ũhoro wa nurse kũrorwo, ũhoro wa ndagĩtarĩ kũrorwo. Tondũ thibitari ndũĩ nĩ njarie nĩ maũndũ maingĩ. Ndawa ciĩkuo, ndagĩtarĩ itu nĩ tũramarora, nurses nĩ tũramarora. Nyanjĩrie na ndawa
nima nä gå koretwo rä mwe na makaya atä ndawa nä iraga na å ndå å cio å gatå kinyä ra na no rä u nä tå geretie hera Ngai agå tå hotithia kå ingäingähia ndawa no kaigå inegene onokorwo tå tirä igana kå igana no gakoraga inegene rä nyihanyihä te kuma twarehe telemedicine rä u ndawa nä ironeka wegega makä na ngwetere aikari a Murang'a gä tå mi tå rareire telemedicine nä arwaru arä makona mä rimå no twä taga chronic tarä må ndå å koragwo na cukari kana hypertension kana må rimå wa meciria andå acio marathiaga Murang'a kana maragwa makarä ha tigiti na makinya kå u he mbeca metagio igana rĩmwe rĩa clinic na makerwo magũre ndawa koguo o matungata macio no mo tũratwarire icagi-inĩ na thaa ici twĩna dispensary kana health center 13 iria gwa kahinda gaka nĩ marahũthĩra telemedicine kuma kiumia gĩgũka nĩ tũgũkinyia tũkuongerera other clinics ingĩ 10 then mweri 7th of October tuongere ingĩ 10 then 21st of October tuongere ingĩ 5 in total cigakorwo ci 38 andũ mathiĩ dispensary-inĩ icio hau kabere dispensary icio itirarĩhagio tondũ nĩ level 2 na level 3 no nĩtũramerire for this service metĩkĩre kũruta kanyamũ kanini tondũ noko mararutaga mathiĩ Murang'a koguo hatirĩ na ngũrani no harĩa tũrakinyia rĩu motungata kũrĩ icagi-inĩ aya aruti wĩra ndagĩtarĩ nurse acio nĩ tũramarora gũtikĩagaga mathĩna nĩ ũkũririkana rĩmwe kwagomwo nĩ mandagĩtarĩ kũgomagwo bũrũri wothe no njokeirie ngatho doctors tondũ rĩrĩa kwagometwo Murang'a nĩ mahuanire ta mathi na mbere na wĩra no complaints ciao no ta iria cikoragwo ciothe kila mahali nurses arĩa atene he mbeca ciao makoretwo magĩtindĩka na ngĩmera ithuĩ as a county tũtikũhota gũcirĩha ciothe rita rĩmwe no nĩ tũranjĩirie gũkĩmarĩha o kahora kahora koguo nĩ tũrageria harĩa tũkũhota ona angĩkorwo nĩ tũrona nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maingĩingĩhĩte arĩa maroka mathibitarĩ maitũ gũkĩra tene twahota gũboco itũ ngongere aruti a wĩra gavana Kang'ata kwanyu Murang'a nĩ mũricaga indo imwe cia thibitarĩ gwĩ kĩndũ twĩtaga hakinya nĩ ũhoro wa indo cia thibitarĩ ta macini thirikari ci maũndũ matatũ cingĩka either kũgũra kũrici kana gwĩka placement placement nĩ mũndũ oke ndũkũmũrĩha no aige hau kĩrĩa gĩoka mũkagayana nĩtagwo placement tarĩ mũndũ na arehe dialysis machine macini ici thambagia andũ thakame macini icio ci goro mũno na kerĩ cingĩthũka we ndũrĩ na expert wa gwĩka atĩ agũthondeka koguo kona kaĩ mũndũ ũcio atangĩũka aige hau kĩrĩa kĩoneka rĩ mũkagayana akona gĩake na county ikona gĩake koguo kwĩ macini ta icio ciĩkuo tarĩu kwĩna nyamũ imwe cia lab tũreciria tũgere gacĩra kau tũtikũrĩha anything ithuĩ no gwĩka mathabu na tũkension tondũ rĩu twĩna mĩtambo ĩrĩa ĩgũtũma indo citũ itigakĩiywo nĩ tũkũhota kũmonita tondũ marĩhũthagĩra afya.ke ĩrĩa tũkwensure mũndũ wa Murang'a indo ciake nĩ iranyitwo tondũ rĩmwe ũngĩgũra no mwaka wethe engineer arorage no mwaka ũgũrage nyamũ ciĩtagwo reagents na hau kaingĩ nĩ hagĩaga na mathĩna hakinya nĩ ũhoro wa gũcimanage ũcio ndakĩona arĩ ũndũ mwega ndiĩ ndaigua ũguo by the way nĩrĩa kũrĩa mbere kũigua ũndũ ta ũcio placement atĩ no ngũre macini ndehe tũbangane na county macini yakwa ĩrutaga wĩra nĩ niĩ mũmĩrori then kĩrĩa kĩroneka ho county ĩkona kĩndũ na niĩ ngona kĩndũ kũringanaga mũno na macini ici sophisticated tarĩu kwĩna macini very sophisticated cia lab kwĩna macini cia icio ndakwĩra cia reno ĩtũramaanisha andũ kidney andũ makona thĩna wa kidney mathiaga o hĩndĩ gũtinda magĩkwo atĩa magĩthambio he macini ĩngĩtagwo MRI nĩ ĩhũraga mbica ndikandikĩru ĩ goro ona no ũrehe mũndũ mwĩre mwĩkĩre
tukaga tugekaga kindu tore kagate good yeah. By the darika na he murata wako wari na ku Murang'a na ku thini muno migunda-ini akihana ta arwara mari eri mathi hewira mathi ta kurutana ku ajiraga igeriria ka dispensary agithondekwo ndarehirio nake na murimo ria mugiaga ugituka no wathira thutha wa thiko igire ainuka mucianjira ndawa iria aheirwo ndari aheo ndawa ta icio na tuire athiaga thibitari cia private rĩrĩa athiĩte private nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wamugiaga ndari ona ndawa ta iria aheirwo athi thibitari ya public koguo hau ngaririkana ũguo na ngaucokeria ngatho na ndakuthĩini mũno kũndũ no tangĩciria atĩ no ũkorwo na ka dispensary ka thirikari. Well, gwirire tutirigana kuigana urimo ni uguthii mugakora mathina no ni njui kaingi na kaingi ni uguthii ukore ugaruruku. Haya good, reka tuthie urimi gavana na tugithie urimi ni undu uria mathaa mandwarite ni ngwenda gukuria kiurio kimwe tu kiroka haha nigetha turore nginya horo wa bebe no horo wa agreement yanyu na andu a Sorghum. My concern is a World Bank funded projects through the county government NAGIP to the cooperative societies like Banana in Sabasaba, Murang'a Poultry and Avocados in Kandara. They have never been inaugurated for the last 5 years. Were they a white elephant? Juge ogwa gweta isho program itiari shito shari shia thirikari iriengi na shari shia program yetago narige na nima icithiete kahora na nigwihoya tondu tithio twakuria contractors agi magithi na mbere nacio uria wi Sabasaba doria ndaiguire ati ni 3 phase nio iraga mwaki wa 3 phase ngwihoya acio mena kandarathi iyo mancio ni ekirwo kuria ngararia kwa banana kwa avocado ucio ni hindi machine cirarehwo ngwice mundu cio ni egwicirie ni hindi contractor wa kurehe machine yaroka ngubwo kana ukirikia macio mangi ngwihoya acio mahetwo wira ni aria mariku magitenyerie nigetha muingi ugiteithike neguo tuke horo wa maundu macio mangi ma urimi thirikari yaku irateithia mundu wa Murang'a atia urimi-ini. Sorry. Jetikiria njari horo wa bebe arimi ni maguri makije na mende program ya bebe tumitindike na gikiuga ni sawa ithui kindu kiega idea njega ithui tutingimifinga na koguo ni turathirukire tukiandikithagia arimi na tukiandikithia muthenya wa mbere ria ni ndariho tugicoka tugitana training tukiandikithania ringi bebe ni turagurire kwi Kenya Agricultural and Livestock Research Organization KARO iria ihari njira ya guthi Kandara na Simloseed ciothe ni cia thirikari na turagurire bebe iria cikaheo arimi 57 aria marokite kwiyandikithia rita rĩrĩa mwisho rino kwa na verification na training agikorwo ndwokire please ndwithine wa list ni gukwihoya tukahũthĩra list tondu kihoto ni ati ni tuhe mundu uria withine wa list wetirwo na agiuka na ni kwandira mwanĩrĩire tina gukunyana asa twanĩrĩire radio tukiandika marũa kanitha-ini na kwina andu mathurirwo acio bado makimobilize andu na koguo ngumwihoya uria komira ni uria withine wa list na turaheana bebe ici andu a ruguru taria kundu kwa Mashani makaheo bebe itago H series iyo ni ya kambuni itago Simloseed. Andu akwa kahua ka rugongo tukamahe bebe itago Ebu ni ya KARO then andu a kahua kiada tukamahe bebe itago D series D ni ya Simloseed na andu itherero bio tukamahe itherero tararia kuruta ithanga kuria kumu tukamahe Ukamez ni ya KARO
na ncoke tukuhe fataraitha kilo 8 cia kuhanda na kilo 8 cia top dressing, in total 16 kilo 16 murane mundu free hatire ona kia gwetio gutire kindu agetio na niturera andu kuringana na ataramu itari gutugo na mbura nene koguo andu mege kiritogo mulching ni kuoya kindu ta nyeki ugekira haria mumera-ini nigetha kwage na riua mai mageka atia kaiga tumai ugunyu ucio na tukaja kuheana kuma next week muthenya wa Monday tiari indo ciekuo bebe ekuo fertilizer ekuo ciekuo kila kindu gikuo koguo ri andu aria mayandikithirie ri makeyumiria tukajiriria na kakuzi ithanga madi turekererie o mweri 12 October cikaheanirwo ku governor owodi kudukuna kuri andu mahinde no tureka verification ku maumirite toni moi centers icio no kuo magashoka gitumi gia kumahe bebe na kumahe fertilizer na matikamene ni kiriko wikite atiriri andu aingi ni ndu amathina maria meicagi-ini ni maria magwo kugura bebe muhuko mo ni bajiga na riu ni 1,100 ta meri na andu maga mathia makoya bebe iria nguru ni ya ikombe ikahando amwe makoya maiga matoshi makamuthura magekira makahanda ndano na andu mageka uguo na ti uru ni mathina maria mecagi-ini neyo imaanishaga ati gutigukorwo na irio riu nigetha umahe kindu itagwo certified hybrid seed itukitie ni ataramu ukamanengera iria certified nigetha uboost kindu gitagwo food security tondu andu maga irio ri ni haro tutingikoma na ngaragu so nigetha urue na thina ucio manengere bebe certified iyo ni the logic ya kuheana isi also ona tukiuge wina mbeca andu ingi ni mathia magathukia bebe andu aria marendia ukagurwo bebe itari njega nicio cici thiini wa market no riu nona wina bebe certified ri ni mundu nginya ukiuria taru bebe no ngigia thina wina kioto kuria Simro seed na kuria Karo bebe citu niki kurathi irio no riu mbere-ini ndwina mundu ungirori riu nyeta mweta county ni kugura riu mugurite kuri andu aya undu ucio ni muhitukie ni mwiguthaniri ta atongoria Murang'a muhitukie na ni undu twa in fact njokeria assembly ya Murang'a thank you ni andu mararuta wira mwega muno na ni andu ogi muno ritariri MC aria mahetwo iteisho ni andu very sharp tondu nio magorire makinjira mubango uyu uconsider uthina mbere naguo kikiuga ni sawa tondu ni assembly ni ani request thiini wa report iria macemanagia mageka recommendations tondu ciuma assembly ciukaga executive twacithoma tukiona makirecommend tuthina program ndakuria kiuria kiu governor tondu thirikari Murang'a kona heana umirio ya gwaci ni ndakiuga ngikuria tondu andu manahe umirio Murang'a wa senator every thirikari nire priority yayo every thirikari kwi thirikari heanaga mirio kuri heanaga ki so neke matua makoragwo me ma thirikari kuringana na strategy ile marona magitindika bũrũri na mbere our goal ngai angĩkana teithia ni turiaja gu commercialize urimi wa bebe haya soga mtu kerekia Jokeria Gatho East African Breweries Limited ni twege kaniriire agreement now na makejia kuhe arimi a Murang'a kindu gitagwo contract farming tukiajia kuriha arimi na gwetha arimi aria magwitikira kuhanda sorghum mwaka wa mbere ucio ikimera kia mbere arimi a Murang'a toni ndi manjagiriria batiari ingi na production yao diari nene Murang'a yanire only about 500,000 no ritariri nira batire turanire hakuhi 3 million
our target ni tuongereire productivity tukianaga mbeca nyingi ingi njokerie ngatho arimi aria maretekire kuhanda sorghum ritariri ni turaire atumia aikundi iria cirathurirwo ni muingi mathima heane sorghum kuishagini nigetha tugerie gukiria urimi wa sorghum of course ni uri thina na thina umwe munene ukoragwo wi kindu gitagwo nyoni nyoni ni ria muno sorghum jeigiri cia kurwa na nyoni ni kurera igutuma andu menshwe nyoni tiri hau wakeri other strategy koragwo nawe thekanya mukara kagiruta inegene tondu nyoni tiendete inegene na kahuthirwo kuigata nyoni haya good nkwenda governor ugi ohoro no kiuga ohoro ri kamogethia my able governor irogo kangata muno no mwire goku gwitu mareira tutikoretwo na mai for the last 3 good weeks then he ugekorwo ike something might not be adding up with Muswasco uyo ni maina wa famu alikuria mareira juge kwina gushanio gatagate ka Muswasco na ikari a Kinyona na ndirerire sisi wa mai akaroka muthenya wa Monday kuiguithania Muswasco na muingi wa Kinyona nigetha mai mathi na mbere go flow wa keri juge kabuni iyo ndirioka moko-ini maitu ici ingi nicio kire moko-ini maitu no Muswasco bado moko-ini ma thirikari nene no na angikoe moko-ini ma thirikari nene no tukugeria kwa arbitrate between o na muingi wa Kigumo kabuni icio hakuhi ciothe niciongereire mai ithuĩ tukirugamia kabuni citu tukire inyuĩ mutikogerere aria tuma maugire o tiitu koguo ni makuongerera no Muswasco aria maroraga mai Kigumo Kandara na pati imwe cia Maragwa na ndona mena ngushanio na ikaria ku neke tuone ngushanio igathia atia muthenya wa Monday andu makeyumiria nigetha tuigue ciro ci wathia atia joke gwete rucio rucio Saturday bursary cia universities nitukaya na haria Mubi Murang'a town no ko githomo kia university devolved ni treciria uria tungi support ciana icio okanyamo kanini nigetha tumahure njeki andu itu mathome uwo rucio Mubi grounds thacigana kuma thaigire thaithatu rucio othe methini wa list tondu ni maramenya particularly andu aria mari day school magi transit to the university na ciangi asante governor ruo kiuga gohoro ri hena ndaike mwe tu kiuga gohoro governor ni wigwete horo wa Kingpin uko Gikuyu-ini MCA marari kuria Nyahururu maroka na Nyahururu declaration kuracoka ninge kwa Murang'a kurokwo mucemani wa MCAs riu governor irogo kangata ndagitari we wajiriria ta student leader na ni wagenene kuga no gucira horo wa university ni kuririkana haria umete riu we mwana uri kwa Kingpin kegwa kuna west na east well of course ni giuga tuikare tu kindu kimwe ithuan tondu ni agandu maikai kindu kimwe ona gutuika kugera murango wa Gachagua kana wa Kindiki ni guga Kingpin ni ngira ni mundu uria waragia andu angi magakira ni ndingira utuika mundu tocio ati ndirari andu othe in fact ngienda opposite andu makaria ni ngakira o ngamathikiriria ngetha ugi kuma kuri andu acio we mwana wa Kindiki kana wa Gachagua ndi mwana wa Ngai we mwana wa ndi mwana wa Ngai ndi mwana wa Ngai tondu wa Ngai no yo waturehire thino na tungiturira wega-ini wake tuguthia raigu we mwana wa Ngai thengio gava thengio ndi mwana wa Ngai twi mwana wa Ngai thwe thengio muno Dr. Irogo Kang'ata governor wa county ya Murang'a muroreri tabarira yake murene weroka Ngai atuteithia tucemanie kiumia Inoro FM hede ya tabarira ya gogo thaa thita cia muthenya nginya thaa 10 cia hwaini na Jumatatu turokanire Ngai atukinyiria goko kwa Inoro TV twena Njoroge wa Githiji Njoroge matuko manina gwone gokia rutharo waku raciumegere ne rwathira Monday ni kuamuka mapema na ukuje na nimepata ripoti ya Roshine Intelligence mahali huko na chenye unafanya Monday inshallah tukutane hapa Inoro TV mugena weekend ijaga.